Unyamarania na uici wa indo makanitha-ini uthiete na mbere na kwihiriria matura-ini ma Kirai gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu. Muingi mwena uyu ukiuga maraikara na wagagu. Kanitha wa KAG hamwe na ACK nicio ciiriga kuhithukirwo ni ekinai atongoria a guku magitariria uria mirango ya cioro mabati hamwe na cuma ingi iretharwo nacio na kumatiga magitara hathara. Nituthiete hathara ta ya 20,000 uguo tondu wa kuu gwatuetwo na mirango iyo ikoretwo ikuitwo. Tariu kioro kia KAG ni kirairwo mabati me mothe na maracoka maraio cuma irare kuu thiini. Kanitha turiganitie wi haha wa mathina naguo no uyitwo murango na mabati makaiwo. Ekinai acio hamwe noguo merikanite gukorwo makimunya cuma iria cirigite tumwe twa tuburi matura-ini maya gukirikana indo icio icokaga guthie kwendio ta cuma nguru. Gutire kaburi maratiga ina kindu gitagwo cuma ko ni mutharaba kana ko ni ki mati kindu maratiga marakua ciothe na magacitwara gwa scrap. Ono twihoya ndora maragura cuma ciumite kaburi-ini onake ucio no amenye to cuma ni ayo kaburi onake no akue ndu wa kugura cuma cia kaburi na athi kuona cuma cithie ciyo he kaburi yake. Ni ciiko ithiete na mbere na gukumithio ni muingi hamwe na atongoria a makanitha kuria riu maikitie ritana kuri honge cia ugitiri kuhitana na ekinai acio o hamwe na kugacirithia ugitiri matura-ini maya. Kwanza kanitha othe ungikorwo no wa mabati ndigwicira no matige kindu thiini kana nja kindu kingio ni tondu nona mena ucamba nginya wa kurukia. Muingi hamwe noguo maugite ona thengia wa gukorwo makihura riboti cigimaine no hagukuo ugitiri gutiri ugaruruku o wothe monete kuma kuri thirikari. Borithi magatwira ati twamuona tumunyite hindi twa reportete matwire twamuona tumunyite tumatwarire hindi twamuonire uguo twi harakati-ini ya kumunyita akimonyoka akiura tukimwaga ringi. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.